Thengiũ mũno Wanjirũ wa Mwaũra mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwĩrori John Mu nĩ gũkorwo mũkĩnjikĩria mwaro mwena ũyũ ũngĩ na niĩ ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri ũrĩa wonjoria watinda ũkĩgariũra. Niĩ njĩtĩkaga Wambũi wa Gakibe. Na rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa tũkũharĩrĩirie na nĩ atĩ arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Trans Nzoia nĩ maratangĩka. Ũũ nĩ thutha wa bodi ya irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NCPB kwaga kũgũra mbembe ciao na kũmatha makorwo magĩcitwara kaunti-inĩ ya Bungoma, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩmatwara hathara nĩ amu thogora wa mbembe no 2500. Kwa kaunti, twende kaunti ingine, tutoke kwa yetu tuwe tukauze huko. Kaunti ya Uasin Gishu ina depot tano ambazo zinafanya kazi mpaka saa hizi. Kuna Eldoret, kuna Moi's Bridge, kuna Ziwa, kuna Tarub na zingine. Kitale tuna moja tu ambayo haifanyi kazi. Tangu wafungue hapa wamenunua magunia 10,000 peke yake. Ukifanya average ni kama wananunua magunia 5,000 kwa mwezi. Ukirudisha kwa siku ni kama hii cereal inanunua mahindi gunia 170 kwa siku. Hata angalia, si ni hasara hata kwa serikali? Kilio chetu kinaenda kwa serikali kuu, ikuje ingilie kati. Cha kushangaza hata wabunge wetu hawatuingilii kuja kujumika katika, na sisi katika hili janga. Tuna Chris Wamalwa, tuna Wanyonyi, tuna Kutui, tuna Pokose. Wote hakuna hata mmoja amekuja kushirikiana na sisi wakulima wa Trans Nzoia, na sisi ndio wapiga kura wao. Maajabu na la kushangaza ni hili. Bungoma wananunua mahindi. Dipoti tatu, Bungoma, Kapsokwony na Webuye. Makutano wananunua Sigor, Kapenguria. What is the problem with Kitale? Teba isha kushangaza ni hiki. Angalia hii ni tractor. Hii ni kilomita 120. Tractor zetu zingine ni za kusukuma kutoka shambani. Itafika Bungoma siku gani? Swali ni hiyo na ni laini tena unaenda huko. Itafika Bungoma siku gani? Jambo lingine la pili, watu wa Bungoma, wakulima wa Bungoma wanauza mahindi yao shilingi 2500 bila transport kutoka kwa kaunti yao kwenda ingine. Sisi tutoke Kitale twende Bungoma ama twende Eldoret ama twende huko Ziwa. Nani ataturudishia hiyo transport? Si unaona mahindi yetu itakuwa imetelemuka, hata hatuuzi hiyo bei. Na tũgakĩhoka atĩ mateta ma arĩmi acio nĩ magũkorwo makĩrorwo na njĩra ĩgwete. Na rĩu tũmũrĩke mangĩ na nĩ atĩ bengi ya kĩmabũrũri nĩyo World Bank nĩ ĩnyitanĩire na thirikari cia Congo, Rwanda na Uganda na gũthundũra mũtaratara ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo nĩguo kũrũmbũiya ahũri a biacara nini o ũndũ ũmwe na gũkũria biacara ciao. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũhũrĩtwo njeki nĩ rũhonge rwa COMESA nĩ ũrongoreirio kũhũrana na ciĩko cia ungumania o hamwe na kũhũrana na ũkĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Na riboti ĩyo mwĩroreri nĩyo ĩratwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ. Na hau niho niĩ Wambui wa Gakibe ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma wonjoria, ngorwo ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ Wanjirũ wa Mwaũra mena mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ John Mũmathiĩ na mbere na gũtũtereba ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ ritũ rĩa mohoro.